ici irĩ thĩinĩ wa mũngano wa mũng'ethanĩro, na maya nĩ maũndũ matuthuritwo nĩ mĩario ĩrarĩtio nĩ Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua akoiga nĩ magĩte karĩko na Kalonzo Musyoka atĩ gũkũ Nairobi gũtirĩ kĩama kĩngĩ gĩkũrũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa gavana tene kĩama gĩake kĩa DCP ona women rep akoiga kĩama gĩake nĩkĩo gĩgũtigĩrwo, akoiga nokĩo gĩtigĩirwo gĩtĩ gĩa senator. Mĩario ĩno nĩ ĩracokire ĩrakanwo nĩ Kalonzo Musyoka na ciama iria ingĩ cia mũng'ethanĩro iroiga hapana, ĩno nĩ mĩario ĩtagĩrĩire, nĩ mĩario ya kũgayania mũng'ethanĩro. Yakire ndĩreyũria mũno, na haha nĩho twaragĩria mũndũ ĩmwe kwa ĩmwe. Koguo reke twarĩrie Mheshimiwa Gachagua tũmũgeithie. Kwega rũcinĩ. Nĩ mwega. Kĩana gĩa Simba. Tũkehoka nĩ warahũkĩte na tũgakwendithĩria mũthenya mwega. Gĩkaa tũgũĩta gĩtungati kana kĩana gĩa Simba mothe nĩ maku. No Mheshimiwa Gachagua tũrenda gũkwĩra wĩmenyerere mũno. Wĩmenyerere mũno, wahota gwĩconorithia na mũtongoria wa gĩkĩro gĩaku ndendaga kwĩĩkĩra handũ angĩcoka gũcemania na njono. Ona wahota gũkorwo wamũkĩtwo nĩ arĩa wĩtaga aruna, na gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta thabarĩ, ona wĩna hinya atĩa ũgĩthiĩ thabarĩ wĩika. Tayari gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩroneka nĩ gĩgũkũrehera njono, tondũ ũroigire nĩ mũgĩte karĩko na Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka na andũ ake na kĩama kĩa Wiper maracoka mararuta ndũmĩrĩri na maroiga aca gũtirĩ kĩrĩko ta gĩkĩ mũrĩte nao. Ĩyo nĩ mĩario yaku, ũroigĩte atĩ nĩ mũgĩte karĩko atĩ nĩ ũgũtigĩrwo gĩtĩ kĩa gavana Nairobi na senator. Aya maracoka maroiga nĩ maheni. Tayari gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩgũkũrehera thoni na nĩkũreheire thoni. Twĩna gĩtĩo kĩingĩ mũno Mheshimiwa Gachagua, tũrenda gũkwĩra ciugo cigana ũna. Wa mbere, mũthuri ndamĩaga mothe. Nĩ atigaga twa njĩra-inĩ. Tiga kũmĩa mothe. Wa kerĩ, ĩthũire mwanĩrĩri ona ndĩthũire mũmĩoni. Nĩ kũrĩ ndeto cia thingira, nĩ kũrĩ ndeto cia kwaria, na no korwo nĩ mũrarĩtie, no nĩ kũrĩ ndeto cia thingira na nĩ kũrĩ cia kũrutwo kĩng'ang'a-inĩ. Ti maũndũ mothe maragio mũingĩ-inĩ. Maũndũ maya mamwe kwaria mũingĩ-inĩ no kũheo ũgũkorwo kĩhe. Wa mbere, ang'ethanĩri aku na thũ ciaku ũgũkorwo kĩmahe mahiga ma gũkũhũra namo, ũrahũrwo namo nĩ kĩrĩa nĩwe wĩrehereire. To inyuĩ mũrabanga, ona angĩkorwo nĩ mũrabangĩte, niĩ no korwo ndĩreciria nĩ kũrarĩ na mĩario ta ĩno, no to inyuĩ mũrabangĩte. Ona andũ arĩa angĩ makoragwo magĩbanga na magakira. No nĩ nginya ODM na UDA igĩtiganĩra kũrĩa magari-inĩ. Ndĩrona ndũkoretwo makiuga atĩ nĩ candidate wa broad based. Andũ aya nĩ makoragwo na keheri na kao na nĩ maragia. Thĩna witũ rĩmwe nĩ kwaria maũndũ mũno. Andũ arĩa angĩ mabanga mĩbango ya to nginya marie. Ti maũndũ mothe Mheshimiwa Gachagua ũrĩũkaga kwaria mũingĩ-inĩ, mamwe kiraga tu namo. Nĩ kũrĩ andũ ona rĩu mangĩkinya handũ mambie gũgwĩtigĩra kũgĩa karĩko nawe. Ndoko nĩ nĩ mũrarĩtie na Mheshimiwa Kalonzo, no rĩu roka kũmwanĩka. Ena andũ ake, kĩama kĩa Wiper ti gĩake wika. Rĩu ona no korwo nĩkĩo marokire kuga nĩ maheni. Tondũ rĩu rĩ nĩ mwakĩaria woka wakĩmwanĩka. Andũ ake mambia kũmwĩra nĩkĩ gĩkĩ. You see? He maũndũ mamwe tu ihinda rĩu rĩngĩgakinya rĩ, ona to mwaka twĩra nĩ karĩko mwagĩte, nĩ mũcaragia ciugo ingĩ mũkoiga ĩhĩanga nĩ tũikara thĩ nĩ tuona mũndũ ũrĩa wĩna wĩtĩkĩrĩku rĩ nĩ ũyũ mũgatũbanga. Andũ mahota kwambia gwĩtigĩra kũgĩa karĩko nawe, tondũ rĩu rĩ mwagĩa karĩko nao rĩ nĩ ũrĩũka uge wĩ truthful man. Wanĩke wanĩke mĩatũ wanĩka mĩatũ ithe ndĩgwĩthie thũ nĩ ũthũ Mheshimiwa Gachagua. No korwo hihi andũ arĩa magũkuhĩrĩria matikwĩraga ũguo, no wega tũkwĩre. Yes, ti maũndũ mothe marehagwo mũingĩ-inĩ. Yes, atongoria aya ũrona me maũndũ maingĩ mũno mabangaga, maingĩ biũ. Ona maũndũ mamwe tũngĩigua mabangĩtwo no ko makatonge makana tũgwe matiugagwo makirĩte o ũguo. Anyway,